Morning, mwalimu. Good morning. How are you doing? I'm doing fine and well. Oh, Oh, very yeah. well. Ndũrĩ mũcio atiga atwenderia guoya atĩ amatigĩra athũngũ. No nginya tũingĩre na gĩthũngũ ithuĩ. Ĩyo tingĩgũra guoya wa mwarimũ. Wakwa mwarimũ we athomithirio ae iyo u ae. Ithuĩ tũtirĩ na icio. Yes. Nĩ ndakena nĩ gũkuona. Me too. Yes, it's been a Na moment. yes, it's a Eh, whole week. Na nĩ gĩkeneire Ngai ĩkoretwo ĩ wiki njega theru Yes. ĩtarĩ na maũndũ maingĩ na nĩ tũgĩkeneire mwathani. Rĩu ndĩ na ũhoro wa gũkwĩra atĩ niĩ rĩu gwitũ tũtirarĩ na thitima nĩkĩo itaneka homework. Oh. Arabu mami Nĩkĩo- mami ndararĩ kuo nĩ marathiĩte na baba. Koguo nona rĩu ndinahota gwĩka Ndũnahota gwĩka homework. homework. Icio ciothe nĩcio twaragĩrĩria Saturday rĩngĩ. Iremithia na Ĩĩ, ciĩtagwo ciĩgwatio ciĩtagwo excuses. Yes. Na tũgĩkiuga excuses igiragia mũndũ eke ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na excuses itirĩ ciarehe results. Na rĩu nĩ nguoete ibuku rĩa Eunice wa Gĩthogori ngũthie anjĩra nĩ kũgeria mũnyaka atĩ mũndũ ũngĩ ona angĩ matiretĩkĩra kũnjĩra metagwo atĩa kũingĩra thĩ kũingĩra thĩna-inĩ. 119 General Shop Springs Valley Nyox wa Ndaro tũgeithĩke mũno kũu nĩ kũiga ũgwati-inĩ kana kwĩiga ũgwati-inĩ. Ũrĩa ũngĩ wauga nĩ kuoya ũhũthũ nĩ Wewe. kwĩikia thĩna-inĩ. Taking risk means kũikia ũgwati-inĩ. Jane Mũirũrĩ kuma Boimani. Rĩu ndarora ndaiyĩra mau mothe na tondũ ndĩna gathũngũ kanini kau twerwo nĩ mũcweri ndona ta itanataũka ũrĩa ngwendaga. Mwarimũ karĩbũ. Asante. Yes. Rĩu ĩ no nĩ kwendaga kũririkania andũ twaigire mũndũ atige ciĩgwatio eke ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atwarithie mũtũrĩre wake na mbere. Nĩguo. Tondũ ciĩgwatio hĩndĩ ciothe nyokabi ciohaga mũndũ ũkombo-inĩ wa kaũndũ ũngĩhota kwĩyohora we mwene ũrabatara gũtua matua ũkinyũkie wehere hau. Tondũ ciĩgwatio itirĩ ciaigĩrĩra irio metha igũrũ. Ciĩgwatio nyokabi itirĩ ciatũma mũndũ atware ciana cukuru. Ciĩgwatio itirĩ iratũma ũrĩhe landlord. Ciĩgwatio ciĩraga landlord atĩ ndirĩhĩtwo ngarĩhwo hĩndĩ ĩna na ma mweri ũcio no ũkaũrĩha ona gũcerithĩria atĩa. Tũgĩkĩra andũ meherere ciĩgwatio ciao tondũ ciĩgwatio ciao nĩcio iremithia ciao nĩcio itũrĩtie andũ na thutha. Rĩu tũrora-inĩ ĩyo nyokabi ya kũmotivate andũ kũmateithia gũthiĩ na mbere rĩ tũroigire tũkũmarĩria ũhoro wa taking risks. Rĩu no twage kiugo kĩmwe kĩiganu gĩa gũtarĩria gũ take risk nĩ gwĩka atĩa. No taking risk tũraria ũhoro wa mũndũ kuoya ikinya rĩa gwĩka ũndũ ũngĩthũkana kana ũngĩagĩrĩra ũcenjie mũtũrĩre wake. Maũndũ marĩa mothe wonaga nyokabi magĩkwo gũkũ mũhuro wa riũa nĩ gũ take risk. Tondũ nĩ kaũndũ nĩ ta mũigithia atĩ no ũigithie mbeca ciaku ciũrĩre na no iciare na maita 10 mũtũrĩre waku ũcenjie. Ĩyo nĩyo ĩtagwo taking risk. Na nyokabi thĩ ĩno tũtũraga yakĩtwo igũrũ wa mũthingi ũmwe wa bata mũno, maũndũ marĩa twĩtaga fundamentals. No ũmwe wa Karĩ wa Ken wa Maria. Kuma rĩrĩa Ken wa Maria ainire rwĩmbo rũu nĩ twatigire kũhũthagĩra kiugo kĩu na ũngai. Ĩĩ, no reke ngwĩre fundamental nĩ kuonania nĩ maũndũ marĩa ma bata matangĩtigĩka na thutha, matangĩrũgĩka. Ũmwe wamo nyokabi nĩ gũ take risk. No noguo tumagaria rũcinĩ nawe tuimagara nĩ gũ take risk. Tondũ kwĩ mũndũ ũraumagarire na ndanacoka. Nona ũguo no umagare na ũtige wĩra andũ aku see you soon, no akorwo soon gũtirĩ soon. Mũtikuonana nao. Ũguo maũndũ marĩa mothe nyokabi twĩkaga gũkũ mũhuro wa riũa nĩ gũ take risk. Kũrĩa na kũnyua nyokabi nĩ gũ take risk tondũ we nĩwe mũndũ warĩire akĩrĩa thumu agĩkua. Nĩ mũndũ wanyuire akĩũra maitho na akĩũra na akĩmunyũka nginya magego. Ona kwĩ wĩitagwo nĩ irio na ciĩ njega. Na ciĩ njega. No ngwĩre ũhoro ndaiguire wa mũndũ ũcio ũitagwo nĩ irio. Ndĩrona mũthuri wĩtagwo Gathere Francis. Mũndũ ndaitagwo nĩ irio iria ikanwe. Aitagwo nĩ iria ithani-inĩ. Akĩmeria akĩyũria iria ithani-inĩ iriũka rĩkanua. Akaga gũchiu wega kana akaga gũtaima wega. Agĩciria ĩrĩa nayo ĩrĩũka atĩa kanua. Tigana na icio. Maũndũ mothe marĩa twĩkaga gũkũ mũhuro wa riũa nyokabi nĩ gũ take risk. Tondũ kwĩ mũndũ wakomire nyokabi na ndokĩrire. Githĩ tũtiũĩ andũ aingĩ? Ona tũkĩhoya rĩ, amami makĩhũthĩrĩte kuga nĩ aingĩ marendaga kuona rũcinĩ rũrũ na matinaruona. Ona tũgĩkoma hwainĩ kwĩ kwendaga kuona toro ta ũyũ twathiĩ na mana matina gũkoma. Maũndũ mothe gũkũ thĩ nĩ gũ take risk. Rĩu ũcio tũrenda kwarĩria mũndũ nyokabi ũikaraga hau na guoya wa gũ take risk. Ingĩkinyũkia. Ĩni, ingĩkinyũkia kwage gũthiĩ ũguo ndĩrauga. No kĩrĩa kĩega mũno mũndũ ateyũragia ũgĩtake risk nĩ atĩrĩrĩ, ĩ kũngĩthiĩ ũguo ndĩrenda? Ĩkũngĩagĩrĩra. Yes, ĩ kũngĩgacĩra ũguo ndĩrenda? Gũkũ Nyokabi. nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, taking risk nĩyo tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Hau ũtũire ũregeire ho, no ũkorwo nĩ wĩra-inĩ, nĩ wonaga biũ we nĩ wendaga kwambĩrĩria biacara, nĩ wendaga gũkĩra gĩkĩro kĩu kĩngĩ, atĩ taking risk nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa ma bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Niĩ nĩ ngwenda ũtake risk, ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ĩ kũngĩtuĩka we nĩwe ũkũrĩa mirioni? Yes, Ĩ ũtake risk. kũngĩtuĩka Ũikie 100 tu hau. Ũriski tuge tũmũthĩ tũthoma ũhoro wa risking. Niĩ ũmũthĩ nderwo njigĩrĩre tu 100 ndue ĩ kũngĩgacĩra. Na nĩ kũrĩa kwa Mpesa pay bill number 5668989, account name kiugo nĩ Inoro, tũma ciringi 100 nĩgetha ithuĩ na ithuĩ twakuona tũkũnengererie 1 million Kenya shillings. Ici nĩ mbeca baribari iria tũgũkũnengereria, taking risk. Na reke ngwĩre Nyokabi, nĩ kaba gũ take risk handũ ha kwaga gũ take risk, tondũ andũ arĩa othe Nyokabi manoya ikinya rĩrĩ rĩa gũ take risk, in fact nĩo matũmĩte thĩ ĩikare ũguo ĩikarĩte. Thĩ yagĩrĩtio nĩ andũ arĩa matekire risk. Mũndũ wothe tarĩu wĩra ũyũ tũrokaga Nyokabi, ndakwĩrire Dr. SK Macharia ariskire akĩigithia thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa ũmemerekia. Ũmũthĩ ũyũ twĩ makiri maigana thĩinĩ wa Kenya tũrĩaga kwa Inoro na tũkanyua, no nĩ kũriski ariskire akĩigĩrĩra indo ciake, nake Ngai agĩteithia itiahorokeire, ikiumĩra ithuĩ aya ũmũthĩ. Na nĩguo. Rĩu rĩ, nĩgetha wone gũ take risk nĩ gwĩka atĩa rĩ, ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Athamaki wa Kerĩ, Second Kings 7 mũhari wa 4. Handũ haha haragia ũhoro wa hĩndĩ Suriata kwagĩte na ng'aragu, rĩrĩa ũiguaga nginya andũ mendagĩrio mai ma ndutura na mũtwe wa ndigiri. Ona nĩ kũrĩ atumia erĩ marĩire ciana nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na thĩna. No hĩndĩ ĩyo rĩ, gũgĩkorwo kwĩna andũ ana a mangũ. Andũ a mangũ rĩ, mateagwo nja ya itũũra magakuĩre kuo, matikagwatie mũndũ mangũ. Metĩkĩtie mangũ nĩ ũgwatanagio, na rĩu ningĩ mangũ warĩ mũrimũ wonekaga tarĩ wa ihera, nĩ ta ihera ũraheo nĩ Ngai. Mangĩigagwo na kũu magakuĩre kuo. Andũ aya ana a mangũ rĩ, moimĩte itũũra rĩa Suriata rĩ, maikarĩte handũ ũguo rĩ, kũrĩa Suriata thĩinĩ rĩ, nĩ ng'aragu ĩroraga andũ. Harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Suriata rĩ, I mean harĩa kĩhingo-inĩ nĩ Samaria, sorry, nĩ Samaria kwarĩ na ng'aragu. Nacio narĩo ita rĩa Suriata rĩ, rĩikarĩte harĩa rĩhingĩrĩirie andũ matikoime Samaria. Nwanyita Samaria ng'aragu ĩrĩa ĩkuo kũrendio nginya mai ma ndutura, ĩtatara mai ma ndutura, andũ marenderio meke atĩa namo? Marĩe mũtwe wa ndigiri ũkarĩo nĩ ng'aragu ĩrĩa yarĩ kuo. No andũ ana mangũ rĩ, matetwo nja ya Samaria rĩ, yaya magĩkĩrana atĩrĩ, nĩ mũhari wa 4. Ah, aya twanjie mũhari wa 5, mũhari wa 3, sentence ya mũico ĩrauga, hĩ, tũgũgĩikara haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Nĩ andũ acio mangũ morania. Morania. Haya, mũhari wa 4 makiuga atĩrĩ, tũngiuga ũũ, nĩ tũgũtonya itũũra ĩrĩ rĩa Samaria, ona kuo kũu itũũra-inĩ kwĩna ng'aragu, ũguo nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu nene gũkĩra ĩrĩa ĩ Kenya ũmũthĩ, nginya twana tũrarugĩte ciĩmbu. Ĩ, ma nĩguo. Na tũrĩkuĩra kuo, ĩ twatonya itũũra-inĩ, tũrĩkuĩra kuo nĩ ng'aragu. Ona ningĩ twaikara haha rĩ, no tũrĩkua. Rĩu haha tũrĩ, Twathiĩ kana twathiĩ tũikare? Itũũra nĩ tũgũkua, twaikara haha nĩ tũgũkua. Naigua nĩ andũ a mangũ magĩkĩrana atĩrĩrĩ, tondũ ũcio rĩ, gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita rĩa Asuriata. Asuriata nĩo matũmĩte kũgĩe ng'aragu Samaria nĩ ũndũ wa kũmahingĩrĩria. Nĩ wamenya hĩndĩ ĩyo rĩ, ũrĩa kwarĩ na mbara cia athamaki. Rĩu rĩ, tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata, nao matũhonokia rĩ, tũtũre muoyo rĩ, tũgĩtũre, na matũraga rĩ, tũgĩkue twehere. Nĩkĩ gĩatũma moige ũguo? Haha tũrĩ tũtiganĩire, nĩ tũgũkua nĩ ng'aragu. Kũrĩa itũũra thĩinĩ, arĩa mekuo nao marenda gũkua nĩ ng'aragu. Andũ aya tũngĩmakora rĩ, maũndũ nĩ merĩ: no matũrage o ũrĩa tũngĩgĩkua twaikara haha, na no matũme tũtũre muoyo tũkĩhonoke. Nona Nyokabi, ĩyo nĩyo ĩtagwo taking risk, tondũ nĩ woya ikinya rĩa kuga atĩrĩrĩ, what is the worst that can happen if I remain here? I'm going to die. Ingĩehera haha, maũndũ nĩ merĩ: no njũragĩrwo na kũu, Kana na no honokio. ndũre muoyo. Ingĩikara haha rĩ, nĩkĩ kĩũru kĩngĩthũka na ingĩthiĩ ũguo? Githĩ to kũgwa ingĩgwa? Oh yes. Ingĩthiĩ na kũu nyone mĩaramano. Ingĩgĩthiĩ njage kũgwa, nduĩkanie na nyumĩre. Rĩu ĩ mweri wa gatano rĩ, mweri wa gatano nyokabi rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Suriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Suriata rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ o na ũmwe. Arĩa megwĩtigagĩra ita rĩrĩa. Arĩa megwĩtigagĩra gũthiĩ gũkora ĩ tũngĩmakora matũrage rĩ, ona matakĩrĩ ho. Mwathani arogocwo. Ĩ mweri wa gatandatũ, nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Suriata ciigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o taarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, Hĩ! Mũthamaki wa Isiraeli nĩatũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. Maigu rĩrĩa andũ acio a mangũ manjirie Mangũ gũkinyũkia ana. nyokabi ana ana andũ ana maiguĩkire tarĩ mũrurumo wa ngari cia ita na tarĩ mũrurumo mũnene ũroka, thigari cia Suriata ikĩũra igĩthiĩ. O ithuĩ twaikara haha nĩ tũgũkua. Yes. No tũngĩthiĩ ũguo rĩ, twaya gũtuĩka nĩ tũkũhonokia mĩoyo itũ. Ngai akĩmekĩra hinya. Oh, yes. Makĩgamba mĩrũmo. Agĩkĩra magũrũ mao mũrurumo. He njamba ĩtagwo Captain Ben. Yes. Ĩrĩa nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ĩkĩra magũrũ makwa mũrurumo. Atĩ thũ ciakwa ciguage mũrurumo ngĩhĩtũka. Nona rĩu rĩ, andũ aya mangũ rĩ, nĩ kũ risk. Ĩno nĩyo risking nyokabi. Twaikara haha tũrĩ No tũgũkua. ti hega ma no tũgũkua. Ĩ tũngĩoya ikinya tũthiĩ, andũ acio no mage gũtũraga matũme tũtũre muoyo. Ndĩna ciringi 100,000 bengi. Yes, Ciringi ici 100,000 nĩ ndĩretigĩra, nĩ ndĩrona rĩu Dithemba ĩno andũ nĩ mekũgũra nguo. No rĩu ingĩcioya cicoke kwaga Ĩni gũcokia. Itoberere na twanaigua andũ itobereire. Yes. Nona nyokabi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kwĩna andũ aingĩ mũno twaria ũhoro wa gũ take risk. Ibrahimu etwo nĩ Ngai, erwo oime kũrĩ andũ ao na rũrĩrĩ rwao, athame na indo ciake na andũ ake, athiĩ kũrĩa Ngai akamuonia. Ma Ibrahimu akiumagara, ndoĩ nĩ kwa arathiĩ. Nĩ gũ take risk, kũ risk gũthiĩ kũndũ ũtoĩ. Na nĩ andũ Na nĩ ũndũ wa gũthiĩ na kũu, nĩ ũndũ wa gwathĩka, Ngai akĩmũtua ithe wa ndũrĩrĩ Amen. ciothe. Oh, yes. Kũ taking risk, ndoĩ nĩ kwathiĩ, no nĩ umagara na andũ ake. Ũreciria Sara arĩ na meciria maigana atĩa agĩtiga magaos, agĩtiga magaos arũmĩrĩre mũthee, na ndaramenya kana nĩ kũgũrũ kagũrũkĩte, no nĩ nginya imagare tondũ mũthee auga nĩ gũthiĩ rĩu. Ũtigwo kũu, ũtigwo ũtarĩ na mũrũme kana ũnũmĩrĩre tũthiĩ hamwe. No na kũrĩa tũthiĩte tũtiũĩ. Ona aramũria twathi kwakerwo na gũkũ ndũkue mũrigo na gũkũ tũrathiĩ ũũ. Taking risk, Ibrahimu akĩrwo nĩ Ngai atĩ gwathĩka kũu rĩ, Ngai ugaga atĩ Ngai agĩgũtua tarĩ ũthingu. Ibrahimu arĩ nakuo gwathĩka tu gĩtuĩka nĩ mũthingu. Nĩ andũ aigana ũmũthĩ ũyũ marĩirio nĩ mũgambo nyokabi, makarĩrio nĩ kamũgambo gaceke kahoreri ka Jehova, makerwo ndũthame, no no maregeire hau, makarega kumagara monwo thingu na wathĩki wao nĩ Jehova makinye kũrĩa mathiaga. Ũmũthĩ mũthagamba ũrĩa tũraria nyokabi ũrauga take risk, get out and take the risk. He mũndũ ũiguaga nyokabi nĩ ekũgũra ngari, agacoka akona, agacoka akagera borithi, akona iria cianĩkĩtwo kũu ikurumanĩte, akauga ndikũmĩgũra. No hĩndĩ ĩyo arega kũgũra rĩ, ngari icio ona kũu borithi igaragarĩte rĩ, nĩ 0.01% ĩrĩa itũ 0.01%, ngari icio ingĩ 99.99% ciĩ mabarabara igĩthũkũmĩra arũme. Koguo kuoya risk, he mũndũ auga atĩrĩrĩ, Yes. atĩ nĩ mageria no mo mahota. Ĩĩ, nĩguo. Ũgatuĩka nĩ woya risk. Na he mũndũ wĩ kũrĩa USA gwĩtwo Tony, aroria official page ya Wandaro ĩyo wĩ live Facebook nĩ ĩrĩkũ? Oh, MC Zachary Wandaro. Oh, MC Zachary Wandaro Tony witũ, na nĩkuo e live. Ona ithuĩ kũrĩa nginyagia YouTube nĩ ũgũtũkora kwa Inoro FM YouTube. We waingĩra kũu no gũ-subscribe, na any other time no ũhote gũcokera ona yo ũtekũhota gũkorwo ũgĩthikĩrĩria tabarĩra nginya tũrĩkie, no ũcoke gũthiĩ thutha-inĩ ũthiĩ wĩingĩre kuo, no no nginyagia ũthiĩ ũsubscribe nĩgetha hĩndĩ ciothe tũngĩkorwo na information kana ana kĩndũ gĩothe nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩona We, kĩo. Buja nĩ kũ? Anga nĩ Nigeria. Abuja. Mutumia wĩtagwo Beatrice Muragori aranjĩra tuned from Abuja. Eh, Abuja nĩ Nigeria. Na nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ horetwo Sam Kush kuma Naikuru, arauga nĩ akenio mũno nĩ ũhoro ũcio wĩ kũrĩa Dr. Nyokabi. Tũraria ũhoro wa mũtumia wetagwo Queen Esther. Queen Ũyũ wa Esther Moridekai. nĩ athiĩ kuona mũthamaki ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Na no athecwo na kamũtĩ karĩa Na ka no mũthamaki. Mũthamaki angĩaga kũmũtambũrũkĩria Oh, kamũtĩ, yes. no kũragwo angĩũragwo. Oh, yes. No nĩgetha ahonokie rũrĩrĩ rwa Isiraeli rĩrĩa rwacirĩire kũninwo, akiuga mũhoere tondũ nĩ ngũthiĩ ona itarĩ na appointment. No menye watho waro mũru atĩ ona mũtumia wa mũthamaki angĩagire gũtambũrũkĩrio kamũtĩ kau no kũragwo. Na nĩguo. Kamũtĩ kau nĩ kuga nĩ ndakũiguĩra tha. Ĩ, atĩ Honya. andũ ngombo ciake ciikaraga hau cietereire kwĩrwo oyai ũcio mũtware na hau. Ũcio eheriai. No Esther akiuga nĩ egũtake risk. Gũtake risk kũu rĩ gũkĩhonokia rũrĩrĩ rwa Isiraeli No rũrĩa mũtũrĩre rwacirĩire wake kũninwo. warĩ ũgwati-inĩ. Yes. No muoyo Oh, wa yes. Esther Yes. wĩ ũgwati-inĩ. No mwendete. Ndaga kũragwo rĩ Nĩ ngũhonokia mũkĩhonoke. Isiraeli. Ĩĩ, ĩtagwo taking risk. Rĩu tiga ũcio, arutwo a Jesu me marikabu-inĩ ũtukũ na kwĩna kĩhuhũkanio kĩnene mũno na mainainĩte kũinaina tondũ nĩ maraigua ta megũtoberera. O hĩndĩ ĩyo rĩ, makĩona kĩruru kĩa mũndũ agĩũka agerete maĩ igũrũ. Makĩrana nĩ roho mũru, nĩ roho mũru, nĩ roho mũru. Jesu akĩmera, tigai kũmaka, nĩ niĩ. Petero akĩra Mwathani, akorwo nĩwe, njĩra njũke. Ĩrwo ũka. Petero na Jesu no andũ arĩa moĩkaine magereire maĩ igũrũ. Ndonire pastor atonyereire na arahurũka. Ĩ nĩguo, nĩguo. Ageretie gwĩtua Jesu Ĩni, na ĩni, Petero. Na Petero. We ndũgũtonyerera. Oya thimũ, ingĩra kwa Mpesa pay bill number 5668989, account nĩ mwĩkĩre kiugo Inoro, tũma ciringi 100. Ithuĩ mbeca baribari twĩ nacio. Nĩkĩ gĩatũma we ũigue guoya? Nĩkĩ gĩatũma uge we ndũkũgeria? Nduoe kanya gaka. Tũrauga ũhoro wa taking risk. Risk. Tuone kana twage. Oh, yes. No ithuĩ tũrauga nĩ tũkuona, nĩ tũkuona, nĩ tũkuona. Ithuĩ tũkuona Nĩ tondũ kana ona tuone. twaikara haha gũtirĩ wega tũkuona. Gũtirĩ nyongeri tũrĩ ona. Ona kĩ. Ona kĩ, ona kĩ. Kaba tũgerie tũkũre, kũngĩakagĩra rĩ, nĩ tũkaugaga tiga Oh, ndatekire risk. Kĩoe thimũ, ingĩra kwa Mpesa pay bill number 5668989, account nĩ mwĩkĩra kiugo Inoro, tũma ciringi 100, iko pesa. Daudi rĩ, agĩthiĩ kũraga Goliathũ rĩ, aiguire Goliathũ akĩruma rĩ Ngai wa Isiraeli, agĩcoka akĩigua mũndũ ũyũ ũraruma Ngai wa Isiraeli ona to gũkorwo tu arĩ o mũndũrũme nĩ kipi. Ma nĩ kiugo Nĩ kĩarĩ kĩo. kipi. Na Isiraeli nĩ mathũrĩte, nĩ manyaraire mũno kũigua mũndũrũme ũtarĩ mũruu. Ũhoro ũcio ũgĩkĩra Daudi macũngũ moru mũno, akiuga nĩ egũthiĩ kũrũa na njamba ĩyo. Taking risk. Ũhoro ũrĩa wa ma na wa kwĩhokeka, Daudi ndarĩ na indo arĩ nacio angĩahotire kũng'ethanĩra na Goliath. Oigire, ndoka kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai wa Isiraeli. Akĩoya tũhiga, tatara tũhiga, wone risking ũrĩa ĩhana nyokabi. Kuoya tũhiga nyokabi rĩ, akĩrĩ kuoya kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno ũngĩhota kuoya, ũgeke ũguo ũiguaga wendaga gwĩka, ũgetigĩra. Yes, tũhiga nyokabi akĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno available, mahiga ũtarakĩbatara kũgũra na ti maconge, nĩ kuoya tũhiga twa maĩ-inĩ nyokabi na kĩgũtha na mũndũ oimĩre akarũe na mũndũ ũtũrĩte ang'ethanĩire na Isiraeli mĩaka yothe akĩrumaga Ngai wao, akĩmanyũrũragia. No Daudi agĩtake risk. Tiga Daudi atekire risk ya kuga nĩ ngũthiĩ kũrũa na njamba ĩno, tatara kahĩĩ ka ũru ĩ no gakĩũraga Goliath. Ambunge arĩa me thĩinĩ wa mbunge itũ nĩ risk maratekire. Tũtirĩ tũrakinya kũu. Hi, Jesu. Twĩ Bibilia-inĩ nĩgetha wone taking risk is biblical. Andũ arĩa mathondekaga atĩ kũgeria maũndũ nyokabi nĩ ũmũndũ atĩ nĩkĩo ũragũire rĩ, nĩ biblical andũ kũgeria maũndũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, ciana cia Isiraeli ikiuma Misiri rĩ, nona nginya Mutha arakĩamba kũrega, akahe Ngai ihoto iria twaririe ũhoro wa gũtondoira. Amũtondoirist how can I? I cannot. No Ngai akĩmwĩra nĩwe ndĩrabatara. Maimagara ũguo, rĩrĩa moimagarire mathiĩ werũ-inĩ kũndũ matoĩ magethe bũrũri wa kĩĩranĩro, werũ-inĩ makĩhũta, tondũ mũndũ ũgũtake risk ndetigĩraga ng'aragu. Makĩnyota, mũndũ ũgũtake risk ndamakagio nĩ nyota. Magĩtukĩrĩrwo, tondũ mũndũ ũratake risk athiaga nginya ũtukũ. Nĩ maigana tumagaraga ũtukũ? Nĩ maingĩ. Na nĩ gũtake risk. Nĩ maingĩ mawanda. Yes, nyokabi. Maingĩ. Umaga gwaku 9 cia ũtukũ ũgĩũka gũkũ. Oh, yes. Taking risk. Mũndũ ũratake risk nyokabi ndarĩ guoya wa ũtukũ. Magĩthiĩ magĩtuĩka mekũgera Iria Itune, Musa akĩrwo nĩ Ngai, rekia rũthanju, rutia maĩ, gũkĩgĩa njĩra. Ta mone makĩgera maĩ-inĩ marũgamĩte mwena ũyũ na ũyũ, ta rora risk ĩyo. Nĩ nene. No nĩkuo mekũgera. Tondũ no mamakunĩke. Tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya gũthiĩ kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nyokabi no gũkorwo he mũndũ wĩ hau Ngai athondekete akagĩra maĩ-inĩ. We aramakio nĩ kuona maĩ, ndaramenya akinya hau Ngai nĩ agatema njĩra. Ĩyo nĩ ĩtagwo taking risk. Wakinya o maĩ-inĩ macio, kũu kũngĩ nĩ Ngai nawe nĩ arĩtema njĩra. Ũgerere thĩ nyũmũ iria-inĩ itune. Ona rũĩ rwa Jorodani maringire o ũguo, Ngai akĩrũgamia maĩ makĩringa. Taking risk. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nyoka ndĩrakorire hau rĩ, Iburahĩmu akĩoya mũriũ akamũruta igongona. O ũrĩa kũrĩikara, ũyũ nĩ ngũrutĩra Ngai igongona. Yes, ũcio wĩtagwo taking risk. Tiga atekire risk rĩ, angĩarutire kũ ndũrũme? O rĩrĩa oete rũhiũ, kuga nĩ rĩu ũyũ nĩ ngũne Ngai, oete rũhiũ. Tigana na mũrũguo. Ĩrĩa ndũrũme. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Andũ arĩa matĩkaga risk nyokabi. Ũgĩciria atĩ wathiĩ gũtoberera nĩho Ngai arehagĩra ndũrũme. Nawe ũkauga ta Iburahĩmu Jehova Jire, Jehova nĩeyonera. Nĩwe weyonera kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩake. Nyokabi ingĩthiĩ kũrĩkia rĩ, nĩ wega kwaria nginya ũhoro wa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro maũndũ maingĩ marĩa twaragia ũhoro wamo nĩ maũndũ ma andũ matĩkire risk. Makĩgĩa na ũmĩrĩru wa gwĩka ũndũ ũcio maiguaga makĩenda kũwĩka mategwĩtigĩra kana nĩ ũkũhotekeka kana ndũkũhotekeka, makiuga let us go. Ĩyo nĩyo ĩtagwo taking risk. Ndahũthĩra all those are biblical examples. Rĩu nĩ tũgĩũke harĩa ũkugaga ateti arĩa Tũgĩũka rĩ, amba ũnyitĩrĩre o hau ũguo nĩgetha na niĩ rĩ ndikae gũ take risk ĩrĩa ĩtarĩ yo, tondũ nĩgetha rĩrĩ twambe tũingĩre ndagĩka ĩmwe haha tũthũkũme. Tũgĩcoka rĩu tũroka nĩgetha rĩu tũingĩre maũndũ rĩu marĩa maratũhutia, tondũ twĩragwo biblically ĩyo yathirire nĩ gũthoma tũthomaga. No no nginya ĩ apply kĩ. Oh, definitely. Tũraria ũhoro wa gũ take risk, na we waga gũ take risk nĩwe ũtũraga ugaga andũ arĩa angĩ ĩ nĩ mahoire Illuminati, nĩ tondũ mũndũ ũcio oire risk agĩkinyũkia akĩingĩra gĩkomba tũbeca aigĩte handũ agĩthiĩ akĩgĩra mbĩrũ. Ngai agĩũka Wandarũ akĩũra cukuru agĩtake risk agĩtiga ihĩĩ. Ngĩtiga ihĩĩ igĩka homework. Na nĩwe ũmũthĩ wĩ kwa Inooro. Ndĩ kwa Inooro. No we rũcinĩ ũtũraga rũrũ hau wĩnyitĩte wĩna guoya, ingiuma maithĩ ndauma rĩ, andũ githĩ matigathekerera, ingĩthiĩ kwage kwagĩra, ingĩthiĩ ngwe, ĩ biacara ĩno ĩngĩtonyerera, ĩ tondũ niĩ nĩ ndaigua piũ ndĩna mwĩto wa gũthiĩ kũrĩa hikĩrĩ, ingĩhika kĩhiko gĩakwa gĩkue. One hau. Taking risk. Oya thimũ, ingĩra kwa Mpesa pay bill number 5668989, account name Kigwa nĩ Inooro. Nĩ tũcokete thutha kĩnda atarĩ kũraya. Matosi, natafuta place ya kupeleka msupa wangu this weekend. Usikii nataka kupropose. Nĩma ũtũrĩte wĩhithĩte handũ, ũtũrĩte ũregeire handũ ruo-inĩ, ũtũrĩte ũregeire handũ ũkiuga niĩ mũcara na ũrĩa ndĩhagwo makwaria mawandaro niĩ ona ũtũmaga tu ndũre ngombaga ngombaga ngombaga, no ingĩthiĩ ma nyume wĩra na nĩ ndĩ comfort ya wĩra kwa Inooro, njoke Wandaro rĩu twacemania nawe rũciũ nemetwo nĩ kwĩgũrĩra karatũ ithe ndũgathekerera. Ĩ nĩ andũ mathekerere. Oya risk, ĩyo nĩyo tũrenda gũthoma ũmũthĩ kwa Mpesa nakuo pay bill number 5668989, account nĩ mwĩkĩre kiugo Inooro, ũtũme ciringi 100, we ũgũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Ĩ woi mũira wa ũndũ ũrahanĩka na hau hanyu ũngĩenda ũmemerekio? Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga ũngĩhota gũtuĩka atĩ no ũthũkũme namo gwata kũrĩa gwa Citizen Digital? Nĩ wĩiguĩte ũhoro wa Citizen Digital app? Na ĩno tũhihinyaga the app, ũgacoka ũkahihinya discover, ũgacagũra wananchi reporting. Gũkũ nĩkuo ũkoraga main menu. Thiĩ wĩihũrie maũndũ maku mothe wega. Warĩkia rĩ, ũcoke ũtũme rũgano rwaku rũu wona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno marekĩka kũrĩa matũũra-inĩ. Wekĩra ũgũcoka rĩu we rũgano rwaku rũngĩcabithio thĩinĩ wa Citizen Digital app, ũkaheo ciringi 1000 o rũgano. Gĩthiĩ download Citizen Digital app thimũ-inĩ yaku, na nĩkuo tũkwĩraga Citizen Digital, Kenya's number one news app. Ndwĩbange, nĩ wikendi na rĩu andũ nĩ mareka kĩgeranio marĩkie nĩ tondũ holidays ciambĩrĩrie thikũ 3. Ũthiĩ Masai Mara na 4x4 cruiser nĩ 15,000. Nĩ ũkuona thikũ 3 kũrĩa Mambatha, Watamu, Diani na Malindi akĩrĩ kuma 17,000. Nakuo kũrĩa mwena wa Samburu, Amboseli, onakuo nĩ kuma 19,000. Ĩ nĩ ũramenya ũngĩoya thimũ ya 0703 254 254 nĩ ũkũhe ũhoro makĩria kana wandĩke kũrĩa gwa connect at viewtravel.com nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa megũthiĩ holiday. Nĩ tũraririe cia gũtuĩka atĩ rĩu mbura nĩ yurĩte, rekei tũtege maĩ ma rekei tũhande mĩmera ĩrĩa ĩkũraga na ihinda inini na tũcoke tũtuĩke atĩ ona nĩ tũrahanda mĩtĩ. Rekei tũrigitĩre marĩa matũrigicĩirie, na ithuĩ Inooro FM nĩ tũtuĩte itua atĩ nĩ tũkwenda gũikara tũgĩkũririkanagia kaingĩ kaingĩ atĩ twagitĩra marĩa makũrigicĩirie ona mĩtũrĩre ya Kenya nĩ ĩgũcenjia. Ona ng'aragu ĩno tũraina rĩ, twaya gũtuĩka nĩ tũkũriganĩrwo nĩyo. Koguo hĩndĩ ĩno ya maĩ kurĩte mbura, Ngai akahingũra igũrũ, matu makaturĩra mbura, tũrotuĩka andũ megwĩteithia, tũtikamĩnyue tu na njuĩrĩ. Tũgĩcoka kĩrathi, Yes. niĩ nĩ ngwĩra mũkenya ũmwe atĩ ũmũthĩ nĩ ekũinũkia mirioni Atake risk. ya igana. Ahande igana. Can you compare a Ainũkie million and a mirioni. hundred? Ũguo nĩguo taking risk kũhana nyoka. Kwa M-Pesa ni pay bill number 5668989, account name kiugo nĩ Inooro, ciringi nĩ 100. Mũthuri wĩtagwo Njenga wa Karũgũ aranjĩra ngũgeithie mũno. Njenga ũrĩa ũmwe wa Kiambu. Wake wa harĩa Mũrĩngĩti. He madamu wĩtagwo Shebesh wa Kĩrĩ wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ndĩmũĩ mwendia wa Reverend mũcere. Harũni Mũratha. Ehe. Ah, gĩkũyũ kĩrĩa aratwĩra haha ona ndigũthoma Mũratha tondũ gĩkĩ nĩ gĩa kũhĩngĩca andũ. Na andũ nĩ nginya wa pa e gũkũ ndakwĩra ũhoro wa Simon Ben. Yes. Ah, na nĩ ndĩrona Bishop Matheri onake arĩtie mũno gũkũ. Nĩ ndagũthomera ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Kĩgoci. Njamba ĩtagwo Joshua wa Elijah harĩa Mũrĩngĩti na andũ angĩ aingĩ mũno marĩtie nyokabi marageria gũtũhe anja ona mũrĩithi wa Kang'ara anjĩra Nyoka. salimia nyoka. Nimesalimika Rĩu nyokabi sana. reke tũingĩre tabarĩra-inĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ, ngwĩre maũndũ marĩa mothe twĩkaga nĩ gũtake risk. Nginya ona falling in love no njĩra ĩngĩ ya gũtake risk, tondũ mũndũ ũyũ ndũĩ kana nĩ mũragani. Ũkĩhikĩra kata nduoĩ agatuĩka mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ. Wamũĩe mwanake no ũthuri wake ndwaũĩ. Agĩtuĩkĩte Kana nĩ athuri arĩa magiaga ciana, magiaga atumia mataiganagĩra, nĩ etirie kĩrĩa arenda kũrĩa haha metha igũrũ na nĩ areheirwo no arĩ ona menu, ũkarigwo nĩkĩ aretha. Mũndũ nĩ etirie kĩrĩa ekwendaga na areherwo metha igũrũ no anyitĩte menu, nĩkĩ kĩngĩ ũretha menu-inĩ na nĩ ũreheirwo kĩrĩa ũkwendaga kũrĩa? Rĩu ndwamenyaga agatuĩka mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ, arĩa akoragwo na mũtumia wake haha no ritho no aroretie nja mwena na mwena. Ĩ, no marahĩtũka akĩroragĩra na akwĩra no akĩona atumia. Ĩ. Mwathani arogocwo. Nawe wona arũme na manyũmba mena kuga no akĩona arũme. Rĩu ndũmenyaga ũkahikio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, nyokabi agatuĩka kĩ. Ona kũhika na kũhikania no gũtake risk. No no ũhikie mũndũ nyokabi ũtoĩ akagĩa ciana cia mũthemba ũrĩkũ. Everything we do in life is taking risk. Nyokabi nginya kũhaica ngari, ta ũrĩa twahaicire ngari tũgĩũka wĩra no gũtake risk. Kũrĩ marahaicĩte ira iramaharagania. Kũhaica ndege wahota gũtũra wethagwo ta ndege ĩrĩa ya Malaysia. Lately he ndege ĩragũire ya Tanzania. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga thĩinĩ wa mũhuro wa riũa nĩ gũtake risk. Ndagĩtarĩ kuoya mũrwaru amwĩre nĩ ngũgũthĩnja wĩna thĩna wa ngoro, ta maka no gũtake risk. Nĩ igana manathĩnjwo akarega gũkĩra, nĩ gũtake risk. Nginya gũthondeka mũndũ nyokabi, ndĩreciria nginya nyokabi ũhoro nginya wa kothi ta iria twathomeire, ndathomeire warimũ. No ndiũrĩagĩra. Ona niĩ nĩ ndhomeire accountant, me am an accountant. No na ndirĩ ndarĩ ona nduru ya accounting. Nginya gũtĩki kothi ici tũtĩkaga no gũtake risk, tondũ ndũĩ nĩkĩ kĩ mbere yaku. Nĩ waria ũhoro wa kũhingũra biacara, kwanjia kwendia njũgũ nyokabi no gũtake risk, tondũ he mũndũ ũngĩ wendirie njũgũ agĩtoberera, no harĩ ũngĩ wendirie njũgũ akiumĩra na agĩthiĩ na agĩthiĩ. Nyokabi, maũndũ maingĩ marĩa tũkenagĩra gũkũ mũhuro wa riũa nĩ andũ arĩa matĩkire risk. Reke ngũtware handũ heho nyokabi, kuoya rũni. Andũ aingĩ metigĩraga kuoya marũni nyokabi tondũ wa mũndũ ũngĩ woire rũni akĩhara. No we rũrĩa ũrenda kuoya ndũrenda gwĩka ũguo mũndũ ũcio ekire, na ningĩ we tiwe mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio no gũkorwo oire rũni rwĩ rwa kũgũra mburoti yake akĩnyua mbeca icio. We rĩ, ndũkĩoe, ndũrakĩoya ũkanyue. We rĩ, ũroya ũgeke ũrĩa kwagĩrĩire. Ũretigĩra kuoya rũni nĩkĩ nyokabi? Mathĩna mangĩ tũtũrĩte namo nĩ aciari aitũ metigĩrire gũtake risk, ciana ciakwa itikanage kamũgũnda ga gũtigĩrwo. No ũmũthĩ ũyũ nyokabi rĩ, nyũmba ici ciothe ũrona Nairobi ciakĩtwo na marũni. Kwĩ nyũmba ciakĩtwo Nairobi cia mirioni 50, mirioni magana na mabilioni. No ũngĩkorwo na mbeca ta icio bengi, mĩtoka ĩno ũrona mĩnene mĩnene bara ndĩgakũmakie, yothe marogbook me bengi nĩ marũni menamo. Yes, no ũndũ ũrĩa ũngenagia wa rũni, tondũ nĩ gũtake risk, gũtirĩ ũthiaga akĩraga andũ atĩ ndĩna mirioni 3 cia rũni. Ĩĩ, ũraigua mũndũ ũreyata nĩ aroire rũni? Matiaragia nyokabi. Tũmonaga na makari manene bara marũni na ndangĩkwĩra kũrĩa Ũmenya ararutire. nĩ arũni yatahwo. Yatahwo nĩho amenyaga ilikuwa ya kukombwo. Ni mũkombo. Ni mukombo, mutu ni mukombi na ti ũru nyokabi. Niĩ ona niĩ nyokabi rĩ, mũndũ ũrĩa wanjĩrire ndigetigagĩre marũni rĩ, anjĩrire athuri arĩa metagwo Njenga wa Karũme na athuri angĩ me ngumo mũno gũkũ metagwo a Mĩcũkĩ, na mũthuri ũngĩ marutaga wĩra na Njenga wa Karũme wetagwo Mũirũrĩ wa Rabani, onake nĩ mũtigairi, macinaga makara na gũkũ gwitũ Erobagoni, na nĩkuo tumĩte na Benjamin Wanga, na tũtirĩ twathiĩ twa gũcina makara Erobagoni nĩguo tũgĩe indo ta Njenga wa Karũme. No andũ acio atĩ moire mĩgũnda nyokabi, magakomberwo mũgũnda nĩ mũthũngũ, akoya mũgũnda ũcio akaũtwara bengi wĩ surety, o mũgũnda ũyũ akarĩmaga kuo ng'ombe na akarĩma, akarĩha rũni rũrĩa, agatigwo na mũgũnda, akoya mũgũnda ũngĩ, makĩiyũria mĩgũnda bũrũri. No andũ mona nyokabi maugaga atĩrĩrĩ, "We, ici nĩ aya nĩo metahĩire bũrũri." Metahĩire kũ? Moire mĩgũnda na magĩtwara taitũ bengi, magĩkomberwo mĩgũnda. Makĩaga guoya wa kuoya rũni. Magĩtake risk. Ĩyo we ũrarega kuoya. We ũrarega kuoya. Na Maithe maitũ nyokabi hamwe na baba wanyu na wakwa, korwo nĩ moire rũni na mĩgũnda ĩyo twakĩte, no korwo ũmũthĩ tũngĩrĩ na maburoti, ona ithuĩ tũrathiĩ kwara rũhĩ, kwara rũhĩ kugaga radio ndie haha. Tũigue nĩ Ikorokai ũmũthĩ nĩ mweri 5. Mũthuri wĩtagwo rĩrĩ, mũthuri wĩtagwo Kĩrĩma, ũrĩa wa Kĩrĩma and Sons, arĩ mũrata wa mama Julia Lucy mũno, na nĩ akomborithĩtie mama Julia Lucy nduka harĩa ona ũmũthĩ nduka ya mama Julia Lucy ĩkoragwo, harĩa River Road. Mũthuri ũcio nĩ okaga agaikara hau ha mama Julia gũthikĩrĩria tũkaseti na tũrĩa twega, akuaga tũkaseti na gakotoni, akenderio nĩ mũirĩtu twetaga Wambũi wa Gacago, rĩu etagwo mũtumia wa Gathere. Hĩndĩ ĩmwe atwĩrire atĩrĩ mũthuri ũcio, na anake aya to mũrĩ andũ anini rĩ, mũtigetigĩre kuoya marũni ta rwĩmbo rũu rũraina. He rwĩmbo rũrainagwo atĩ mwoire rũni mũkĩgũra nguo naruo na mũkĩrĩa nyama gũkũ mũtũticage, rĩu nĩ inyuĩ acio nĩ mwaimĩra bara. Mũtigetigĩre rũni toguo rwĩmbo rũu rũrauga. Nyũmba ĩno yakwa ndakire na rũni, na iria ingĩ ciakwa ciothe muonaga gũkũ ciandĩkĩtwo Kĩrĩma and Sons ndakire na rũni. Taking risk nĩguo ũndũ ũrĩa tũraria. Ndũgetigĩre kuoya rũni tondũ wa ũcio woire akĩhara, ndũĩ ũrĩa ekire agĩthũkia mbia icio. Ũrarega kũrora arĩa mekire wega nĩkĩ magĩ succeed. Nĩkĩ gĩtũmaga meciria kaingĩ kaingĩ wa ndaro makĩonaga mwena ũyũ wa kũhotwo? Monaga Is it mwena a wa mindset kũhotwo. kana nĩkĩ gĩtũmaga tũgĩe o tondũ ona guoya mũingĩ? You see? Ona niĩ nawe kĩrĩa tuonaga mũno rĩ, is this nĩkĩ nĩ tũhiũhaga kuona mwena ũyũ wa mwena ũyũ wa kũhotwo wa kũhotwo gũkĩra mwena wa kũhotani? No ngwĩrire atĩrĩ nyokabi, maũndũ maya mothe mega magacĩrĩte marĩa macenjetie thĩ nĩ mũndũ watekire risk. Tũregaga kuona acio mahotanire nĩkĩ nyokabi? Tũkona mũndũ ũcio ũratahirwo ngari. Nĩkĩ gĩtũmaga twage kuona mũthuri woire rũni agĩthomithia ciana ciake university, ũmũthĩ nĩ mandagĩtarĩ na nĩ mapilot na nĩ maũndũ marĩa mangĩ, na mathomire na rũni ithe arĩhaga rwa sacco kũrĩa arutaga wĩra? Nĩkĩ gĩtũmaga twage kuona ũguo? Tondũ hĩndĩ ciothe nom ĩkuonagia nyokabi ũrĩa ũngĩ fail, ĩkuohaga nĩkĩo. In fact, twatonyera haha thĩinĩ nyokabi rĩ, tũkĩaria wega ũhoro wa taking risk rĩ, nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa twĩtaga advantages of taking risk. Ũmwe wamo nĩ atĩ rĩrĩa wa take risk nyokabi, ũerizaga the past history. Ũmũthĩ ũyũ he mũndũ ũraraitire history thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na rĩngĩ thĩinĩ wa Africa wĩtagwo Dr. William Ruto. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ woimire gĩtĩ kĩa vice president agĩtuĩka president Igeria thĩinĩ rĩa wa mbere. Kenya, rĩgeria rĩa mbere. Ona kũrĩ andũ maramwĩraga ndũngĩhota, system ndĩngĩgwĩtĩkĩria Ona gũtirĩ ume deputy ũtuĩke president. Akĩ risk nĩma gũtirĩ gwatuĩka, no rekei ngerie ithuĩ aya rĩu mũtukufu rais Dr. William Ruto, he took risk. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ nyokabi me thĩinĩ wa parliament mĩtũrĩre yao ndĩkahana ũguo ĩratũraga rĩngĩ. Maracenjirie kaimana na no gũ take risk, no gũkĩrĩ maratekire risk rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, marekora rĩrĩ nĩ moimĩrio tondũ nĩguo risk ĩhana. Nĩguo ũtana take risk nyokabi rĩ, kwĩ makinya ma bata wagĩrĩirwo nĩ kũrora, na makinya mamwe nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩ kũngĩthiĩ ũguo ndĩreciria, ũkahũra hinya ũkauga ĩĩ nĩguo ingĩenda mũno. Ũndũ ũmwe nyokabi wa risk nĩ atĩrĩrĩ, ĩtũmaga mũndũ ahiũhe gũkinya destiny yake gũkĩra gwĩkururia. Kũregera harĩa haku. Oh, yes. Ingĩkorwo. What if? What if? Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũkũriski gũikia 100 rĩake harĩa rĩ, agĩe mirioni nyokabi rĩ, twamũtwara ha gũgũkĩte ena 100 riuma thimũ-inĩ, gũgũtuka ena mirioni. Na hau ha mirioni, woe thimũ nĩ kwa Mpesa pay bill number 5668989, account name kiugo nĩ Inoro, tũma ciringi 100. Nĩ aingĩ mũno aitũ tondũ nĩ ndĩramenya wandara ũkĩaria ciugo icio rĩ, nĩ kũrĩ athikĩrĩria aingĩ mũno a Inoro, mũndũ arauga ngai. Niĩ ma ndaregire gwĩka ona na Yes. arĩa ndaugire meke rĩ, o mathiĩ na mbere, Ngai nĩ amacenjeirie mĩtũrĩre yao. Niĩ ndũrĩte ruo-inĩ handũ ndĩhingĩire kanyũmba tondũ nĩ ndaregire kuoya risk. Nĩguo. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũkinyũkia. Nĩ menyaga haha tiho Ngai anyũmbĩire. Nĩ menyaga niĩ nĩ njiguaga atĩ ability yakwa ti haha. Ti haha. Nĩ ta kuohwo njohetwo. No hinya ũyũ wa ndaro ta rĩu nĩ niĩ Nyokabi. Nĩwe. Hinya wa kumia kagũrũ Inoro nduĩke rũciũ ndikaroka Inoro ũruta kũ? Rĩu rĩ, he kĩndũ gĩtagwo comfort zone. Na comfort ĩyo rĩ, no comfort nĩ ya maũndũ maingĩ, Nyokabi. Comfort nĩ rĩrĩ, nĩ gũtuĩka familia na nĩ gũtuĩka familia na maũndũ marĩa present. Wĩ familia na maũndũ marĩa mo present. Ũguo na njĩra ĩngĩ tũrauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wĩra-inĩ rĩ, wĩ familia na kũroka na gweterera mũcara mũico wa mweri. Of course. Akorwo nĩ kĩhiko rĩ, mũtumia nĩ atuĩkire familia kũhũragwo nĩ mũthuri na akaiguaga arĩ o sawa, akahũrwo ona nĩ arakũrĩtwo magego na akaiguaga arĩ o sawa. Mũthuri Ĩtagwo arĩ comfort mwĩkĩri. zone. No Nyokabi rĩ, irathimo iria ina gũkũ mbere cigĩirwo risk takers. Ndakũhe ngerekano nginya na Ibrahimu. Ndakwĩra Ibrahimu nĩ risk taker. Cia iguoya. Aimagara athiĩ atoĩ kũrĩa arathiĩ atĩ Ngai nĩ aramwĩta. Ũĩ nakĩ to gũkorwo Ibrahimu nĩ kuona onire hau nĩ makarwĩra na ariũ a ithe, kamũgũnda nĩ kanyiha, akiuga ingiumagara ta ũrĩa baba witũ maimire na haha Ngeca, makiuga twathiĩ gwetha ũtũũro rũgũrũ, magĩũka rũgũrũ, magĩtika magĩtika kanyamũ kawanu eithi, magĩthiĩ kũgũra ĩka na kũu mĩka 20 na 30. Ĩtagwo taking risk. Hĩndĩ ciothe, Nyokabi, rĩrĩa waima from your comfort zone, wa mbere nĩ wĩtĩkagia mũno tondũ ugaga ũkenda nĩona ikinya rĩu rĩa kumagara, Nyokabi, rĩa gũtake risk, ugaga ũkwenda gũgacoka andũ acio watiga mamenya he kũndũ wathire. Amen. Kwĩĩtĩkia kũu, Nyokabi, gũgwĩkĩraga hinya o rũcinĩ, ũgekĩra kĩo gũgatũma ũthiĩ na mbere ũgakinya kũrĩa ũgũthiaga. Mũcemanagie nao. Ah, ndĩragĩ gũthomera kamessage ke haha, Nyokabi. Ĩ, na tũtigĩte ikorwo ithatũ. Arĩ guo ndona nĩ ithatũ. Ndarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ twagĩka o rĩu Nĩgetha twaingĩra? Tũtikae gũcamithia andũ rĩ, tũtikiuge atĩrĩrĩ tũrĩkĩrĩrie, no kĩrĩa advantages, benefits cia gũ take risk tuge kiumia Icio tũthiĩte. tũkaria hĩndĩ ĩyo Nĩguo ĩngĩ. ndĩrauga nĩgetha itikae rĩrĩ kũhiũhio mũno. Mũndũ ũrĩa ũgũtake risk, Nyokabi rĩ, very soon your family will say to you, "I'm proud of you." Mũndũ ũrĩa ũgũtake risk, Nyokabi, andũ anyu makoiga, "We are proud of you." Aya, kĩu kĩngĩ, Nyokabi, your friends will say, "I'm happy for you." Imagine arata, Nyokabi, ũgakinya handũ ma, "Oh my God." Na no njũgũ tu. "We are happy for you," na no njũgũ ndũtige. Your mates will say, "I wish I were you." Nĩ ũndũ wa gũtake risk ũgathiĩ, Nyokabi, ũkehera, andũ mugage, "I wish I were you." Your enemies will say, "You have a mighty God." Amen. Nĩ ũndũ wa gũtake risk, Nyokabi. No nginya woe ikinya ume comfort zone, ũkinyũkie ũthiĩ hau ũiguaga ũkĩenda gũthiĩ. Woe ikinya rĩa kumagara, woe ikinya rĩa gwĩka ũndũ ũcio, ũtake risk ĩyo, Nyokabi. Akorwo ũiguaga ũngĩenda kuoya rũni, mathiĩ woe rũni na ũrũhũthĩre wega. Of course nĩ tũkaria ũhoro wa maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtĩkĩra risk. Tũtikahane mũthũngũ weikirie kĩrurumo-inĩ akĩhonokia ngui yake. Ũcio nĩ ũrimũ. Mũthũngũ ũrageria kũhonokia ngui tondũ ngui ĩgũcimaga rũĩ-inĩ, o rĩmwe yahotwo nĩ maĩ, yanjia gũtindĩkwo ĩroretio na kĩrurumo-inĩ kĩharũrũka ta harĩa Nyahururu Thomson Falls. Mũthũngũ agĩciria guthũkĩre ngui amĩhonokie, magĩthiĩ nayo magĩtwo ũguo. Mũndũ gũtake risk no nginya amenye kwĩ risk imwe ciĩtagwo fatal na nĩ kũrĩ risk ingĩ iria twĩtaga beneficial, tondũ risk yagĩrĩirwo gũgũcenjeria mũtũrĩre for better. Koguo risk ti thiĩ ndũgame harĩa barabara-inĩ, ndũge rĩrĩa ngari Ĩĩ, yũkĩte. Ũrũge rĩrĩa ngari yũkĩte. Atĩ I'm taking Ĩĩ, risk. I'm taking risk. Yona andũ arĩa makĩragĩra bara kũrĩa gũtagĩrĩire, Nyokabi, mũndũ akaguthwo nĩ ngari na hena handũ ha gũkĩrĩra. Why are you taking that risk? You see, icio nĩ fatal risks. Wagĩrĩirwo nĩ gũtake beneficial risks, maũndũ marĩa atĩ makinyanĩra nĩ mekũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta maya ma mirioni mangĩkinyanĩra gwaku, mangĩũka gwaku, ndĩna ũma nĩ megũcenjia mũtũrĩre waku. Kwa Mpesa pay bill number 5668989, account name Kiugo nĩ Inoro, tũma ciringi 100. Tũgĩthomerwo mohoro maitũ ndakũhe sekondi 30 uge O ũhoro. njuge tu atĩ Ĩ, ma tondũ rĩa risks mbere are gwĩtwo ng'ang'ani. opportunities and chances in life. Mũndũ ũrĩa wothe ũtĩkaga opportunity ta ĩyo twaria ũhoro wayo nyokabi, nĩ agacagĩra na nĩ akenaga thutha-inĩ tondũ nĩ onaga moimĩrĩra ma risk yake. Githĩ ndiakwĩra niĩ ndatigire warimũ? Njĩtĩkĩria he mũthuri ũmwe tu, mũrata wakwa wĩtagwo Johana Thiga. Nĩ atigĩtwo nĩ baba wĩtagwo Betũrũ Kĩnyanjui Thiga, na mathiko nĩ ma Thursday kũrĩa kwao mũciĩ Mũgwa handũ hetagwo Kamindo. Kwa Mindo. Na nĩ tũracema kanitha witũ wa Gĩkũyũ nĩ tũgacemania kuo rũciũ hwaĩ-inĩ. Twaima kwa mũturi wa mũirũ. Agĩtuĩka elder. Ui nĩguo, ui, by the way, mũturi wa mũirũ, wish you all the best. Ngai akuonekanĩre, akũhe favor na ũmũtungate ma ũmũtungate biũ. Niĩ na niĩ rĩ, ngwĩre I love your shoe. Ndikuonete. Ndikuonete. Namba yakwa ya thimũ, na nĩ ngwĩrĩtwo nguoithie nĩ ciana ciakwa na Joyce, ndamatiga mũciĩ. Nimesalimika. Jacob na family yake. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0112 956 156, 0112 956 156. Thank you. No tũme ndũmĩrĩri nguhĩ. Namba ĩyo nditindaga ngĩoywo na mwahũra, nyendaga ndũmĩrĩri nĩguo twaranĩrie. Thank you. Asante sana. Etagwo mwarimu Zachary Wandaro. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa mathaa make gĩthomo.